Thikũ nini thutha wa kũrĩkĩrĩra kwa ũtabania wa ithurano nini icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ na iria ciathukĩirwo wĩra wa kũrora ũtabania wa ithurano icio nĩ irekereirie riboti ĩgiĩ ũrĩa ciatabanirio. Ciothe igĩkinyanĩria atĩ ithurano icio itiarĩ cia ũma na waragania kumana na mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa yaigũmĩire. IEBC ilikuwa ina weakness kubwa sana, imezembea, haitilii mkazo zile sheria ambazo zinafaa kufuatwa katika upigaji kura. Kũringana na gĩkundi kĩa Voco Africa, icigo nyingĩ iria ciatabanagĩrio ithurano ici nĩ ciagũmĩirwo nĩ ciĩko cia ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura. Gũtuthũka kwa ngũĩ ithurano-inĩ icio ũndũ ũmwe na maabitha anene a thirikari gwĩkuruhania na kambĩini ici mothe marĩa nĩ mũgarũ na mawatho ma ithurano. Public officers campaigning must be investigated, prosecuted and declared unfit to hold office. Number 4, state officers must step aside. Any cabinet secretary, principal secretary, speaker, or administrator engaging in politics must resign immediately. Zile sheria za uchaguzi zilikuwa zinakiukwa peupe na wanasiasa na wengineo ambao walikuwa wanajihusisha katika masala kama haya. Nĩ kumana na maũndũ maya Voco Africa ĩhĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ gũthingata kamĩtĩ ya ithurano IEBC ũndũ ũmwe na ya kũhũrana na ngukumio EACC kumana nacio kwaga gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho andũ arĩa othe mekuruhanĩrie na ciĩko ici cia ũhotomia wa ũtabania wa ithurano cia ũma na waragania. Tutachukua sisi hatua ya kuweza kufika mahakamani, na baadhi ya wale ambao tutawafikisha mahakamani ni hizi tume ambazo zinazembea katika utendakazi wake, kwa sababu haiingii akilini kwamba kuna returning officer katika kituo ili hali wanasiasa wanakuja hadi kwenye kituo wanafanya campaign ndani ya kituo cha uchaguzi, na tuko na maafisa wa IEBC. IEBC's weakness was failure to disqualify violators or enforce basic rules, emboldened offenders. Ethics and Anti-Corruption Commission ineffectiveness. We had zero visible action against public officers engaged in political campaigning. Hatuwezi kukaa tungoje mpaka 2027 tuone maovu yakifanyika. Lazima tuchukue hatua sasa ili tuzuie hali kuwa mbaya zaidi mwaka wa 2027. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũiyũkĩtio nĩ gĩkundi gĩa kũnyabara ithurano kĩa ILOG gĩkiuga mĩhang'o-inĩ yao ya kũrora ithurano icio matũnganire na kĩhĩri gĩa ciĩko ici cia wagarari wa watho ta ũguoyohia wa nginya arori a ithurano, ũheani wa mahaki ũndũ ũmwe na gũtuthũka kwa ngũi, mothe marĩa maugĩte mathatire igeria rĩa gũtabania ithurano cia ũma na waragania. Not free, not fair, not credible. Igũrũ rĩa maya ikundi ici ithingatĩte thirikari gwetha njĩra ya naihenya ya kũng'ethanĩra na ngũĩ ici ciatuthũkire hĩndĩ ya ithurano ici nĩguo kũithaitĩra gũkeyumĩria rĩngĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Hivyo tunataka kuambia IEBC wajue kwamba Wakenya wako nyuma yao, waendelee kutekeleza na kuhakikisha sheria zinafuatwa, kwa sababu tusipofanya hivyo, tukifika mwaka wa 2027 tunahofia kwamba ghasia zitazidi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Not fair, not credible.